Thutha wa kwamũkĩra riboti atĩ mwana wao ũrĩa ũrarĩ kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa airitu wa Bishop Gatimu Ngandu nĩakuĩte, andũ a nyũmba na arata marokire thukuru kũgĩa na gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wayo. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ĩno Virginia Wahome, ũrĩa ũtanenda gũtenderia ndeto ĩno, Murutwo ũcio arakorirwo arĩ mukuo nyumba-ini ya toro mathaa-ini ma thaa 10:30 cia hwai-ini. Her body was found in the dorm and she had passed on, and her body was hanging from a leso. Athiĩte na mbere kuga atĩ riboti ĩno ĩ moko-inĩ ma borithi, kũrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo wa gũtuĩria kĩrĩa kiracungiriire gikuo kĩa mũrutwo ũyũ wa mĩaka 17. We are now expecting them to tell us whatever they took from that place, what it was and the contents, because as we had not picked any notes or any information. Kũringana na ithe, ĩrarĩ riboti ya kũmakania rĩrĩa aramũkĩrire thimũ na kũheo riboti ya gĩkuo kĩa mwarĩ, ũrĩa oigĩte atĩ ndaronanĩtie dalili cia kũhotwo nĩ mũrimũ o wothe. As the information I have gathered from the officers investigating the murder, hiyo maneno nimewashia investigators watuambie what happened. Otarũgamĩrĩria thukuru ĩno, Bamiri ĩno yugĩte atĩ ĩgweterera moimĩrĩra ma ũthuthuria wa borithi. Ngĩribotera Ihururu TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.